mahagaza nyamu. Imwana ici rerikana ni cia kuria na ikuru ni itungite ciugo cia urathoni iria cikirite in form of a song na igakorwo ikirekereria karwimbo kau karia marauga maundu ta ati no makorwo makienda kuhutia tunyondo twa Kare Nyamu tondu ni magikenagio ni tumitugo twake guku nenda-ini na andu ni magikorwo magitag Kare Nyamu muno thutha wa gukorwo makiona video iyo igitrend mwena wa TikTok na riria Kare Nyamu agikorwo agikinyirwo ni fans ake kana akorwo agikinyirwo ni video no ni agikorwo akiuga haria agucamania na imwana icio no ifo kwa gucihura hawa nikiwapata ni manyahunyo tu. Mungu mahagaza nyamu tunazipenda, majegi za nyamu tunasherekea. Besides Karen gukorwo akiuga ati ni akuhura imwana ici ifoko ni undu wa gukorwo ikiuga ciugo ta icio cia urathoni, she was unbothered tondu ni agikorwo agishare video iyo on her social media pages na andu magikorwo magithekania muno guku gwa social media ni uri imwana icio irakiuga makiuga hawa hawaheshimu serikali, ungiakiuga hawezi hama Kenya, ulisema support local talents. Senator Nyamu giving youth sleepless nights ni ukuona maoni maria magikorwo magikio ni mashabiki thutha wa imwana ici rerikana ni cia kuria na ikuru gukorwo ikiruta ciugo cia urathoni na makauga ni rwimbo